Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Ndakunyita ũgeni ino nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ ngagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩraga hĩndĩ ciothe gũtwĩroragĩra. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanjiru, tabarĩra itũ ya ũmũthĩ tũmagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa ũigithia. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanjiru. Tũkĩanjĩrĩria twĩna mũgeni ũgwĩtwo Wanjiru. Njĩtagwo Wanjiru. Karibu sana. Asante. Ndenda ũrore kamera ĩno ũmwĩre Wanjiru nũ, Wanjiru ekaga atĩa, Wanjiru kana athiĩte harĩa boda ya Busia agacoka agatwĩra nĩ athiĩte kũraya na mũciĩ, ũtwĩre macio mothe. Njĩtagwo Wanjiru wa Mwangi, no mũthuri wakwa etagwo Avugui, no wa Western. Ningĩ kenaga ndĩna twana tũtatũ, kahĩĩ kamwe na tũirĩtu twĩrĩ. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro wĩgiĩ niĩ, ndambĩrĩirie ndekire kĩndũ gĩgwĩtwo ũrigitani kana nursing. Ndauma cukuru oro ũguo, ngĩka tũmĩaka tũigana ũna ũguo, ngĩruta wĩra, ngĩciarithia atumia, ngĩmatuma. Haiya. Eni, we nĩ ũrĩ ciana? Ĩni. Cigana? Kamwe. Kamwe. Nĩ kuongerera. Kaboi kamwe. Kamwe tu. Ongerera we, nĩũracokia bũrũri na thutha. Nĩ tũrareka kuongerera population ya thirikari. Na nĩwamenya nĩ kahĩĩ. Na nĩguo tũirĩtu twĩ tũnini. Ongerera kahĩĩ kangĩ we. In fact, tũirĩtu ĩyo nĩ project yakwa ya next year. Yes, tũirĩtu nĩ tũingĩ kũrĩ tũhĩĩ. Aya. Tuongerera. Rĩu ĩyo nĩyo project next. Yes. Rĩu ngugaga ndekire ũhoro wa ũrigitani nursing. Ngĩruta tũmĩaka tũigana ũna, hĩndĩ ĩyo ndiahikĩte. Ndarĩ o kairĩtu kanini na rĩu nĩ ndirikana mwaka wa 2017 nĩguo ndekire ũhiki. Rĩu thutha wa gwĩka ũhiki ngĩonaga maũndũ nĩ makwamba kũnyitana kidogo tondũ ndĩna mũciĩ haha. Njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ũtukũ. Rĩu yani maũndũ makarituha. Maũndũ makarituha. Rĩu ngĩikara thĩ ngĩciria atĩrĩrĩ, no njendi ngĩaria na mũrũ wa maitũ ũmwe wĩtagwo Gĩthai. Gĩthai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ wendete? Akĩnjũria nĩkĩ wendete? Ngĩmwĩra nĩ nyendete gũthianga we. Gũthiĩ nĩ nyendete. In fact kagũrũ ko nĩ ngona mbia. Gũthiĩ kanyonani. Aigua. Mbeca nĩ cikũhĩtagĩria. Mbeca nĩ cikũhĩtagĩria. Akĩnjĩra ndũgĩke tiketi tours and travel. Ngĩgwa cukuru mĩaka ĩngĩ 2 na nuthu. Hĩndĩ ĩyo by the way ngwamba nyambe ngũrengere. Nĩ ndagĩa ndĩna ihu rĩa kara karĩa gakwa ka mbere. So rĩu ndĩracoka cukuru ndĩna ihu. Ngai. Ririkana nĩ ndigire nursing kũrĩa ũrigitani, ndacoka cukuru gwĩka ticketing na tours. Ngĩgĩcoka. Rĩu ndathiĩ ndeka ticketing, ndeka ũguo. Ndakenina mĩaka yakwa 2 na nuthu, ndakĩambia gũcaria wĩra. Ndambia gũcaria wĩra gũkũ gwitũ nĩ gũkoragwo na hinya kidogo. No nĩ ndirikanaga mũthuri ũyũ wakwa nĩwe wandeithirie handũ arutaga wĩra kĩganda, arutaga wĩra mũratawe nake agĩkĩmũconnect ũguo ngĩona wĩra. Mũthũngũ ũrĩa ndambĩrĩirie kũrutĩra wĩra etagwo Tracy. Nawe waheire wĩra ngĩambĩrĩria rĩu gũgĩ practice ũguo. Ndaingĩrire kũu gwake ndĩta mũndũ ũreruta wĩra. Na ndaumire kũu ndĩ mũndũ ũngĩtwo manager. Wow. Anita. So ndaikarire mĩaka 5-6 kwa mũtumia ũcio mũthũngũ. Arĩ na ngoro njega mũno tondũ nĩ akĩbundithagia, akanyonereria na akandĩha kanyamũ kanini ingĩhota gwĩka atĩa. Gwĩtwarithia na kuona bia ũguo na gũthiĩ mũciĩ na kũinũka. Akona karaji. Tondũ by the way andũ aya marebundithia kana interns sana matiheagwo kĩrĩa, matiheagwo kanyamũ kanini ka kũhota kũgwa maintain ta kũgũra raji. Kũgĩa na bia kana kĩndũ mangĩhota kũgũra ũguo. So rĩu mũthũngũ ũyũ nĩ aheagwo kanyamũ kanini. Rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo ndaikarire kũu nĩ ndadevelopire kana nĩ ndagĩire na wendi mũnene mũno. Ũkĩingĩha biũ akwenda gũthiĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ gũkũ gwitũ. Nona ngathiĩ Masai Mara, ngathiĩ Nanyuki, ngathiĩ Mombatha, ngahurũka. In fact yarĩ raithi mũno tondũ
ndĩrambukĩra family yakwa tũgathiĩ tũkahurũka tũkanyua cai mũthuri agagĩkena tũgakena hamwe na ciana nona na no njĩre andũ atĩrĩrĩ ona ũngĩruta mũndũ waku ũkĩmũtware na hau nja-rĩ ona ngoni na hau kamũkawa we nĩ ũthiaga Eni ũthiĩte gwitũ kũingĩ mũno in fact gũkũ ngwĩciria rĩu ndĩ hakuhĩ kũ maximize na nyuki ũthiĩte thiĩte ngathiĩ nginya Chalbi ndagĩkainaire mũno no haicire nyamũ iria ciĩtagwo ngamĩra ciĩtagwo ngamĩra aikaria thikũ cigana 7 days 7 days we ndĩrona nĩ ũrageria mũno andũ aingĩ no ũrie mũndũ na ikuru ĩkoragwo akwĩre niĩ ndĩ nyendete niĩ rĩu nani niĩ nawe twĩ same WhatsApp group good niĩ tigane mbia niĩ kagoro niĩ mũtigĩ kanyona rĩu kĩarie nani wega tondũ niĩ nginya nĩ tũkĩhingũra mwaka part of my goals ũndũ ũrĩa bangagĩra rĩu ngĩbanga maũndũ makwa ma mwaka ũcio nĩ nyandĩkaga diary-inĩ mwaka ũyũ ndĩrenda gũthiĩ hana na hana na hana na hana na hana na ta rĩu mwaka ũyũ ũrĩa rĩu tũrĩ wa 2023 ndatigio kũndũ kwĩrĩ hingie goals ciakwa cia mwaka ũyũ rĩu-rĩ kaũndũ ka bata wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ndĩna kĩganda gĩakwa na nĩ ngũkwĩra ũhoro ũcio baadaye tũkĩarangia rĩu ngwĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ ndambĩirie gũgĩthianga wendi ũcio wakwa ũgĩkora ngĩgundũra atĩrĩrĩ kumbe haha nĩho love yakwa yarĩ na nĩ ũndũ wa bata mũno mũciari ũmwe na ũngĩ mũthenya ũrĩa kana kahinda karĩa mwana ararĩkia cukuru enda gũthiĩ college nĩ wega agĩka kaũndũ karĩa endete nanyita tondũ rĩu ahota gũte mahinda college agacoka gwĩka kaũndũ kangĩ ta niĩ nĩ njokagia ngatho tondũ niĩ baba itũ aigua ndigeka nursing akarwara haya nona ona ndarĩ mwethere nginya thukuru ngĩaga gũthiĩ ndagĩka ya mũthia na tũkĩhĩtania mũno nĩ ũkenaga gũkorwo gũkũ rĩu onake ngĩmũragia rĩu we nĩ ũkenaga akandĩra ona kaba gũthekire nursing rĩu nona he bata mwana gwĩka kĩndũ kĩrĩa endete so wathire atĩa nĩguo wanjie rĩu travel company ndaikarire kũrĩa kwa mũthũngũ mĩaka ĩyo ngũkwĩrĩte na ngĩkĩona he bata gũkorwo ngĩnjitegemeera na nĩ ndĩraigua nĩ ngũrire yani ti gũkũra mĩaka nĩ ngũrire kĩwĩra nona ndirabatara kũmanĩnjwo nĩ mũndũ no hote kũmanĩnjia andũ wanyita rĩu ngĩona reke nyambĩrĩrie hanini kwambia kambuni nĩ hinya mũno no hendaga gũkorwo na kĩo tondũ mũndũ ona nĩ akinya handũ ũkauga kaĩ ndahĩtirie nĩ gũtiga wĩra tondũ ũndũ wa mbere ndũrĩ na clients kana ndũrĩ na andũ ũngĩhota gũteithia marehe mbeca kambuni-inĩ ĩyo yaku nona na ndũngĩkĩia arĩa ũrarutagĩra wĩra kũrĩa no nginya wambĩrĩrie square one nona so rĩu ka step kau ga gũkorwo atĩ nĩ ũracaria clients hakorwo he haritũ kidogo no nĩ ndakĩmanĩji ndaikaraga thĩ ũguo ngũria atĩrĩrĩ kana njoke kũrĩa kwa mũthũngũ kana ndahĩtire nĩ gũtiga wĩra mara nĩ ũrabatara capital nĩ ũrabatara tũmaũndũ tũrĩ tũigana ũna ũguo maybe nĩ ũrabatara license ndũrĩ na mbeca no ũndũ ingiuga nĩ atĩ mũthuri wakwa nake nĩ anisupportire mũno tondũ nĩ ndabataraga mbia kamanja rĩu nĩ aingĩrĩire na agĩkĩndeithia rĩu nĩguo ngugaga kwambia biacara ti raithi no rĩu harĩa nginyĩte we about tũrathiĩ mĩaka 6 mwaka ũyũ na nĩ ngenaga kuga atĩ nĩ tũthiangĩte rĩu rĩ wambukĩra andũ rĩ ũthiaga nao in fact ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ nyendete gũthiĩ kwamba kũrora kũrĩa ndĩrenda kũmbukĩra mũgeni nĩwanyita nĩgetha ngamenya harĩa ndĩragũtũma rĩ hahana atĩ ndigakorwo ndĩragũte mahuti-inĩ na niĩ ndĩrera nĩ handũ hega nona so rĩu ndathondekire policy ya kugaga nĩ ndiendaga gũthianga nĩgetha ngona harĩa mũgeni arathiĩ hahana atĩ rĩu ndithiaga na ageni ũthiaga mbere nyambaga gũthiĩ mbere no kũngĩkĩhotekeka no ũthiĩ na ageni in fact he mũgeni na mũrata wakwa mũno ũkoragwo gũkũ kĩganda-inĩ gĩkĩ kĩanyu mũrata wakwa na nĩ tũthiangaga nake mũretagwo mamu rĩu so far ũthiĩte mabũrũri maigana nĩ maingĩ nĩ 10 no njarĩrĩrie manini thĩinĩ wa ma 10 rĩ magwete abo matare Dubai Rwanda nĩ thiĩte US
nĩ thiĩte Canada. In fact nĩ ndirikanaga twathire Canada handũ near Niagara Falls. Alafu ngacoka ngathiĩ Zanzibar, ngathiĩ Tanzania, ngathiĩ Dar es Salaam. Tanzania no kũu ndathire Dar es Salaam in Tanzania. Seychelles na kũu kũngĩ. Burundi. Yes. Thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe rĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkenagia mũno? US nĩ thiĩte maito merĩ rĩu na nĩ ngũthiĩ wa gatatũ. Nĩ thiĩte states cigana ũna. Nĩ thiĩte West Virginia, Ohio, nĩ thiĩte California, nĩ thiĩte New York, nĩ thiĩte wĩtagwo atĩa, North Carolina. Yes. Kũu guothe. Yes. Rĩu wathiĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magũkenagia? For example, nĩ ndathire Niagara Falls. Ũrĩ waigua ĩtagwo atĩa, kĩrurumo kĩnene biũ gĩkoragwo kũrĩa New York. I think nĩ gĩa kerĩ in the whole world. Nĩ kĩnene mũno. Wakinya hau rĩ, mũndũ nĩ amakaga mũno. Tondũ wambaga kuona, yani tondũ twĩragwo creation kana ũmbi waumire kwĩ Ngai. Anyita? Rĩu wakinya harĩa mũndũ nĩ ambaga gũkainaina. Yani maĩ maya mothe maraikũrũka ũũ nĩ Ngai wamathondekire. Na in fact tweragwo atĩ hau andũ ona nĩ meyũragaga. Nĩ makomitaga suicide hau. No maĩ marĩa nĩ maingĩ mũno. Rĩu kau nĩ kaũndũ kamwe, yani kangenirie mũno rĩrĩa ndathire New York tondũ ndakeneire creation kana ũmbi wa Ngai. Nĩ nyendete. Na ũgakĩhũragwo tũbica kũu. Ngahũragwo tũbica. Ningĩ. Twagũticia guo. Mwarimu wa maths. Mwarimu wa maths. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? No tũragĩthiĩ. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ California. Nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Getty Museum. Alafu tũgĩcoka tũgĩthiĩ Hollywood. Tũgĩcoka gũkũ kwa movie. Yes. Tũgĩthiĩ Hollywood. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Malibu. Malibu. Tũgĩthiĩ kũrĩa perfumes original ciumaga harĩa ũguo California city itself. Tũkaingĩra from one shop to the other. Rĩrĩa ũraigua celebrities makiuga niĩ ndagũra the original from this kĩrĩa rĩ, twathire hau. Twathire hau originals ciumaga nduka-inĩ icio ci hau California. Andũ aingĩ arĩa mena iganda ciao cia ici perfumes original ciumĩte hau. Kana hihi mena nduka ciao hau. Alright. Twambe tũhũmũke oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ na nĩ tũgũcoka twĩna ngeithi. Wanja na mwĩroreri hatarĩ gũtigana thutha mũikari wa diaspora nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia ona atarii. Na mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Gaturu o ũndũ ũmwe na mwĩroreri nĩ kuma rĩrĩa kaunti ya Naikuru yatuirwo gatagatĩ ka imwe cia taũni iria nene mũno makĩria arĩo kĩndũ gĩgwĩtwo city. Na kuma ũgemu wa taũni ya Naikuru gatagatĩ rĩrĩ wabici ya kambuni ya AMG Realtors marakũngũĩra mĩaka ĩrĩ nĩ wega kũrĩ we Mũkenya ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ũrĩ ũrĩ diaspora nĩamu nĩ marakũhe kanya ga gũkorwo kĩigithia kũrĩ project iria marĩ nacio gũkũ ta Bahati Greenlands, Woodlands Park na Vantage Garden Phase 5. No wega kwĩra mwĩroreri o ũndũ ũmwe na mũikari wa diaspora atĩ project cia AMG Realtors cirĩ na ihingo cia kĩrĩu na ihingo cirorerwa kũnĩ njirige kũrĩ na bara iria ciragũkinya mĩgũnda-inĩ ĩyo kũrĩ na thitima ona maĩ namo marĩ kuo kwa ũingĩ. Na by the way Wanja he bata tũmere 50 by 100 kwa Woodland Parks marendia na bei ya 649k na kuo kwa Vantage Garden Phase 5 makiendia na bei ya 499k na wona warĩha cash ugakorwo kĩheo discount ya 50k. Tukanareke njiarwa ciaku cikoragia kũrĩa warĩ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩria na AMG Realtors ũmũthĩ kũhetũkĩra namba 0796888555 ona kana ũmarore nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria kana ũmacerere wabici-inĩ ciao cia Naikuru nyũmba ya D&D First Floor. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Thengi mũno nĩ twacokereria oro wega tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Wanjiru. Wanjiru, hihi
wena gũkũ mabũrũri ma nanja rĩ nĩ tũmoritũ tũrĩ kũrĩ wacemania natuo? Nĩ ndirikanaga hĩndĩ twathi mũthenya kana kĩhinda kĩrĩa kĩa mbere twathire Amerika, twarĩ na mũthuri wakwa twathiĩte ũhiki, mũrata witũ nĩ ahikagio nĩ Mũamerican. So rĩu kahinda-inĩ kau rĩ mũthuri wakwa akĩgĩa na mũrimũ wa nĩ paralysis ya mwena ũmwe wĩtagwo Bell's palsy. Rĩu ona nĩ yamba yathũkia maũndũ tondũ rĩu mũgũthiĩte kũu gũkenanĩra, rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ arwara, rĩu ona gũthiĩ kũrĩa mũndũ ndarahota ona kũnyua, rĩu anyua kĩndũ maituĩka na mwena, rĩu no atũmire straw nayo nĩ ĩngĩ thĩna ũngĩ. So rĩu kau nĩ kaũndũ ndonire nĩ karehire ũritũ kidogo. Na kũrĩa treatment ĩhana atĩa, mwathondekeirwo na kũu? Twathondekeirwo na kũu no twakĩrĩ na insurance. Wega wa gũkua insurance nĩ hau, tondũ korwo tũtirĩ na insurance no na tũngĩathĩnĩkire mũno na nĩ tũngĩarĩhire mbeca nyingĩ mũno. Ũrigitani wa kũrĩa nĩ mwega mũno tondũ steps iria andũ moyaga in fact ona thibitarĩ-inĩ nĩ ũrona nĩ steps citarĩ cia kũdirĩ kana kũiga andũ thibitarĩ. Ũrathiĩ onakorwo andũ nĩ aingĩ mũrathiĩ mwĩkĩte atĩ muoetwo na mũhudumiĩrwo haraka. Rĩu ona angĩkorwo nĩ ũgũikara thibitarĩ maybe nĩ matesti kana uchunguzi mareka gũkĩrora thĩna waku harĩa ũrĩ, no ti atĩ andũ nĩ mahurũkire kana mathiĩ ranji, no nĩ mwathondekirwo na maũndũ macio makĩagĩra na mũgĩcoka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũrĩ wa gwĩkĩkĩra na gũkũ nja? Kwĩ hĩndĩ ningĩ ngĩthiĩ Dubai, bagi ciakwa igĩtigwo kĩrĩa-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakonektaga kuma Nairobi ndathiaga Rwanda, connection yakwa yarĩ Rwanda, na rĩu nĩgetha ngĩingĩre Dubai bagi yakwa wĩtigĩrwo. Rĩu nĩ wamenya ũkenete biũ, ũrathiĩ gũkena, nguo ciaku ciothe, iratũ ũingĩtie bagi-inĩ ĩmwe. Kau nĩ kaũndũ kamwe ndaugire ndigacoka gwĩka rĩngĩ, gũikia indo ciakwa ciothe handũ hamwe. Na no nyende ona gũtara mwĩroreri, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ maybe thĩ cia nanja nĩ wega ũgakorwo na kabagi karĩa gagũkua, ũgekĩra tũkuo twĩrĩ tũtatũ hau, tũratũ kapĩa kamwe kana hihi tũmaguta ũguo na tũkuo twa thĩinĩ, nona na kamũthwagi ũguo, nĩgetha bagi yaku ĩngĩtua atĩ nĩ gũtigwo ndũkone thĩna. Yaku yatigirwo kũ Rwanda? Rĩu yakwa yatigirwo Rwanda, na ndĩrakwĩra tondũ ndathiĩte Dubai thikũ 6, yokire mũthenya ũrĩa ndacokaga. Rĩu gũkinya andũ arĩa maroka gũkĩngĩra transfers icio nĩo nderire atĩ nĩwamenya niĩ ndikĩrĩ na bagi before na nyumĩte airport. Rĩu no wakĩrĩkia gwĩka atĩa, no uma harĩ ha immigration, rĩu nĩ kuma ũrauma weterere bagi yakwa reke njeterere. Na twarĩ andũ aingĩ we twetereire bagi hau hakuhĩ ndagĩka 40 na ndĩkuoneka. Haya, mũndũ akĩyumĩria hau akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũroneka bagi nĩ ciathira na kũrĩ andũ matakĩrĩ na bagi ciao. Rĩu ũrĩa mũgwĩka mũke mwandĩkithie harĩa marĩtwa. Tũgĩthiĩ tũkĩandĩkithia marĩtwa hau, tũgĩeterera bagi citũ ciũke after a few days. In fact mũndũ ũcio augĩte rũciũ mũgoka haha kũrora. Mwathi kũrora mũgĩciaga? Gũtirĩ bagi. Rĩu nĩ ũgũre nguo. Rĩu ona tiga ũhoro wa rũciũ, rĩu niĩ ngiuma airport, mũndũ ũrĩa wangĩrire airport ndamũria niĩ bagi yakwa ndĩnoka na no nyende gũkĩhĩtũkĩra handũ ngũre nguo. Rĩu ndagũrire nguo cia thikũ ta 4 ũguo, na ririkana atĩ ndĩraikara Dubai thikũ 6. Ndagũrire nguo cia thikũ 4, ndĩrĩte bagi yakwa nĩ gwĩka yeka atĩ yoka nĩgetha ona cia gũcenjia ũguo. Bagi yakwa ndĩagĩũkire. Rĩu ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, o kaũndũ-inĩ kauga kũgũra nguo na gũkĩũrĩrwo nĩ bagi, nĩ wega mũndũ agakorwo na tũbeca extra. Naona tũbeca extra especially kandi-inĩ, naona tondũ ũngĩkorwo na ka fixed amount ũguo nona ruo bagi yaku nĩ yatigwo kũrĩa, ndũĩ na mbeca cia kũgũra kĩndũ, ndũĩ na tũbeca extra, ũngĩka matatũ coke kwanyu gwĩka atĩ, naona so rĩu ndaikari, rĩu kau nĩ ga challenge kangĩ onako ndonire atĩ nĩwe bagi ĩngĩũra kana hihi ĩgĩtigwo, tondũ nĩ kaũndũ common mũno, ũgakoragwo na kabagi kangĩ ũkũigĩre tũkuo handũ ha gũthiĩ
kũgũra to kũndũ gũkĩbangĩte. Ũgakoragwo na gakarion kahana gauge. Gakarion kau. No gatiga karitũhe mũno tondũ ningĩ kangĩkĩria kiro nĩ ũkũrutithio ũteimwe. Ahota kũrutithio nguo hau. Thengiũ mũno, ke tũthome ngeithi, ndĩrenda ũrore kamera ĩno ũgeithie andũ maigana ũna. No nyende kũgeithia mũthuri wakwa etagwo Dixie na ciana ciakwa Shefan, Abigail na Jolie. Alafu no nyende kũgeithia mamu arĩ gũkũ, mamu Achimba nĩ mũrata wakwa mũno. Na no nyende kũgeithia Purity wacuka nĩ my niece. Nĩtũrutithanagia wĩra nake mũno. Na my brothers Gĩthae na Wahome na my mom etagwo Julia arĩ o kũrĩa Nyĩrĩ. Thengiũ mũno, na niĩ nĩ ngwenda kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia, na njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Waithĩra ekũrĩa Germany, na njoke ngeithie Wangeci arĩ o Germany, njoke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Elma ekũrĩa mwena wa Denmark, Copenhagen, na njoke ngeithie Grace ekũrĩa mwena wa Seattle. So hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakena nĩ ũka gũkorana na mũciĩ. Na no nyende ũtwĩtie wĩra. Ũtwĩtie wĩra tũgũtreat wega mũno. Good. Tũtie kĩganda kĩnene. Tũtigũkĩrana na harĩa ũguo thutha wa hema, tũcemanie thutha wa hema ĩrĩa ya blue. Na no nyende andũ matũbuate. Handles citũ nĩ kĩganda gitũ gĩtagwo World Rock Ventures. World Rock Ventures. Twĩ Instagram, twĩ TikTok, twĩ kũkũngĩ Facebook. Yes. So matũbuate nĩgetha mone wĩra ũrĩa tũrutaga na tukorwo tukĩmahe service njega. Good, asante sana. Hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtaratiriha Wanjiru, gũkũ nĩ tũheanaga iheo. Andũ metagwo AMG Realtors nĩ mekũheanĩte kĩheo gĩaku, nĩo matumagarĩtie tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũcera. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tabarĩra itũ ya ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ AMG Realtors nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye. Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.